Thogora wa iria matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 39, ũndũ ũrĩa arĩmi makenereire na kwĩhoka kũgacĩrithĩrio mũtũrĩre nĩ ũrĩmi wao. Arĩmi kuma matũra ma Mang'u, Mĩtero na Kĩraĩ maugĩte matũire marĩithagia ng'ombe gũtarĩ umithio amu maracũngagĩrĩrio gũcoka mũhuko kũgũra irio cia nduka hamwe na ndawa, ũndũ ũrĩa ũracingimanĩtie mwĩhoko wao wa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Tũranago mbia cia kũgũra irio no tũtirĩ kanyamũ tũraikagia mũhuko. Ũrĩmi ũyũ ũgacĩrithĩtio nĩ thirikari ya Kiambu thutha wayo kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria na maũndũ matiganĩte, amu aingĩ ao nĩ maratete mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ ũrĩa mataronaga umithio wa mĩnoga yao. Kwenda kũhana ta Gĩthũngũri na Limuru kũrĩa andũ marĩmaga iria na njĩra ĩrĩa nene, ona anake aya makoragwo bara-inĩ mahinda maingĩ nĩ megũkorwo mena ũndũ marĩkaga, atumia nĩ megũkorwo mena ũndũ marĩkaga. Waki wa ndĩri ya Mang'u Progressive nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya Kiambu ĩrĩa arĩmi makenereire, makiuga nĩ ũkũmanyihiria ngarama ya ũrĩmi wao tondũ makoretwo magĩkombora nyũmba cia andũ cia kĩganda kĩrĩa marahũthagĩra hau kabere, no iria rĩao rĩtingĩrahotire kũmarũgamĩrĩra na maracũngagĩrĩrio gũcoka mĩhuko kuongerera mbeca cia gũkĩrĩhĩra. Na mathĩna maingĩ mũno mbere-inĩ nĩ tondũ wa kũreherwo ndĩri, gwakĩrwo ndĩri nĩ ngabana witũ. Nĩ tũngĩenda athiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria nĩgetha tume harĩa tũrarĩ tũthiĩ kĩrathi kĩngĩ. Na nĩ tũkenete mũno nĩ county government gũkorwo ĩtũkinyĩkirie ikinya rĩu, ona borehole nĩ tũronire nĩ maratwĩrĩire na no twetereire. Arĩmi marĩ na matanya atĩ thirikari ya Kiambu nĩ ĩkũmahe macini cia kwandandũra ũrĩmi wao ta pasteurizer, makĩhoya gũteithĩrĩrio na ngari cia kũrogota iria mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũmanyihĩria thabarĩ ndaya iria mathiaga gũtwara iria kĩganda-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ Gavana Nyoro nĩ matigĩrĩre atĩ nĩ twaheo nginya na ngari ĩrĩa ĩrĩkoragwo atĩ nĩ ĩrĩhotaga kũrogota iria, yambĩrĩria kũrogota iria Gakoe, Mwea, Mũkũrwe na Nyamang'ara nĩgetha rĩkarehwo haha nĩgetha ona mũrĩmi ũkui ũcio ararĩhaga mbeca icio cia gũkuĩrwo iria rĩake ũkorwo ũgĩthiĩ thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gũkũ mwena wa Mang'u Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.